aha ariyo riboti yake ha ni gutumukite kiagagona ni thutha wa afitha umwe kwiruta muoyo. Afitha uyu ukurikanite ta Ezra Omasob Kayole erikanite gutafania giko giki na ni thutha wa kugia na ngucanio na munene wake. Thutha wa riboti ino munene wake ni arathire gwake mucina niko arerirwo afitha ucio ni arakoretwo erathana kuria akuite kana araikorirwo agikua agitengerio thibitarĩ-inĩ wa Modern Komarok na araikorwo akihuruka. Uthuthuria wekwa ni kuramenyekanire ati afitha ucio ararite mundurume umwe anaritwa Philip Muhabi Ayeka okuru wa miaka 35. No wakeru emeorosa ngiaga